ni ceceni ya Inoro TV. So kirigawa cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge wa kumuthi nĩ niĩ ndĩ mwaro wa mbuga wa macaria mbĩkirie kidogo na nĩgũkorwo agĩcokereria thikũ igũka mũthenya wa ũmũthĩ twarĩrĩria ihoro wĩgiĩ kothi cia moko nĩ mwa maũndũ marĩa makoretwo magĩtindĩkanwo namo kuma tene hĩndĩ ya thirikari ya mũthee Jomo Kenyatta rĩrĩa kwagĩire na kĩoneki gĩa gũkorwo tũgĩaka thukuru nyingĩ cia kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ. Mwai Kibaki agĩtindĩkana na ũhoro ũcio, President Uhuru Kenyatta na nginya President William Ruto na kene watindikiriria horo wigie kothi cia moko thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũiyũkio na njĩra nditũ ota kothi iria ingĩ cia college na university itiganĩte. Ngatho cia mwanya tukirikira thĩinĩ wa ndereti ĩno no ũkorwo kinyita itemi kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 2288 na nginya no twĩrore na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra kũrĩa YouTube. Nao andĩki aitũ a mohoro kũrĩa matũra-inĩ makianaria na nyiti itemi matiganĩte igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. No ta mũtugo mbere ya tũkĩanjĩrĩirie twamba tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo. Tetagumuliki wa mushoki na njĩra nguhĩ tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo tũcoka tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwaho wa atongoria kuma gatagatĩ ka bũrũri nĩ mathiĩte na mbere na kũiguithia mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto nĩguo akaiũkia itĩna rĩa kerĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene twerekeire. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ na mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira. Atongoria nĩ morĩtie aruna ao gũkorwo magĩcũnga mĩario yao matikae kũruta mĩario ĩngĩiga Agĩkũyũ arĩa mataikaraga gĩcigo-inĩ kĩa kĩrĩma ũgwati-inĩ. Gĩthui wa Wairimũ nĩ aratarĩria. Oire maĩ na igũrũ wa ithambia Ruto nyarĩrĩ wĩrakwa nĩ rutĩte. Nĩ mũmbunge Mwangi Kĩũnjũrĩ akĩhunjia ngumo ya President Ruto itũra-inĩ rĩa Mwakinya wodi-inĩ ya Tegethi. Ole ndĩrekire ta Musa ningĩ ihiga toro pressure ni yaingĩra rĩ mũranjĩrĩte nyume rĩ kone ndaumire ndinomereria rĩ thitima nĩ gĩakinya kone ndinomereria rĩ maũndũ marĩa mũrauga kana maratanerwo rĩ thami nĩ gĩakwo gũthira mbere na kwĩyũmĩrĩria. Mwandĩki ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira aikĩirie aikaria gũkũ rĩciria rĩa ũrĩa mabataire kũnyitanĩra na icigo ingĩ cia bũrũri kũrĩa president aranyitwo mbaru. Agĩkũyũ ithuĩ nĩ twarĩraga Mwai wa Kibaki itwa heo tamu igĩrĩ nĩguo kana tiguo tũkarĩra Uhuru itũ wa Kenyatta heo tamu cigana nĩgĩ tũrenda kũheana ĩmwe kũrĩ wandana wa mũgongo ũrĩa ũrenda gwĩkwo na wĩke twacokerio gĩtĩ kĩu tondũ tũgacokerio rĩ tũkenda kũheo mũka tũkenda kũheo igĩrĩ tũkenda kũheo igĩrĩ tũtikĩheana igĩrĩ nĩgetha tũkaheo igĩrĩ. Erĩ aya morĩtie atongoria Agĩkũyũ gũcunga mĩario yao matikae kũruta mĩario ĩngĩiga Agĩkũyũ arĩa mataikaraga gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũgwati-inĩ. Tanzania watu wetu wako huko, Uasin Gishu wako huko, Lamu wako huko, Kajiado wako huko. Sasa tukianza kudhibitisha na kushurutisha watu lazima wapige kura kulingana na vile sisi tunafikiria. Wale wetu ambao wako huko nje nao watakaa namna gani? Wakati mnacheza siasa ya ukabila na matisho, tafadhali sisi watu ya Rift Valley tunaishi na kabila wote. Kabila zote nchi ya Kenya tunaishi pamoja. Na sisi catch crop yetu namba moja ni amani. Marugũrĩtie tabarĩra ya ũtambia wa thitima ya mũigano wa ciringi milioni 16 ĩrĩa ĩgũkinyĩria mĩciĩ 129 thitima. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia.
Kogena gikundi kimwe kia atumia kuma gicigo-ini kia Buge kia Yata guku ni thiini wa kaunti ya Machakos ni marurunganite magitetie kwenderio guoya ni mubunge wa gicigo kiu Robert Basil ni gukorwo monanitie kwaga kumunyita mbaru mwerekereini wake wa kiuteti wa kuma kiama-ini kia Wiper na kuingira kiama-ini kia UDA makiaria thutha wa kururungana nginya ceceni-ini ya borithi ya Matu kuria mandikiritie ndumiriri yao. Muhuraniri giti kia ubunge gicigo-ini kiu na kiama kia UDA Anastasia Muthini augite mubunge uyu ni akoretwo agicuhirira tafarira iria kana atakoretwo agitabania undu uria uigite muingi na wagagu gicigo-ini kiu. Tuko hapa, tuko na haki yetu sisi kama wamama, so tunahitaji kura za amani, na ukiita watu mahali mheshimiwa ambiwe hivyo. Kama vile alitubeba hapa akatupeleka Kidhimani, wengine tukapewa 100. Na hata fare ya kuruti hatuna. Hiyo mambo hatuta. Ikiwa kwamba Basil amekuja kwa chama yetu ya UDA, hatuna shida na yeye, lakini tunamwambia hivi, huwezi kuingia leo na upita kabisa unaenda kuingia kwa bedroom. Kuja kwanza tukuelezee vile mambo iko. Na maneno ya consensus wakuja na heshima. Ikiwa kwamba sisi tumemkaribisha, hatuna shida na yeye. Lakini consensus for now sioni kukiwa na consensus because tumekuwa na vita throughout. So ile kitu tunasema ni kwamba yeye akuje vizuri. Ikiwa tunaendelea kuomba kitu tukiwa kwa hii chama, tutafanya nominations. Kama wamama wako kwa mbunge wanaingia hapa wapewe heshima yao. Kosika mtoto anataka kiti ya MP. Apewe heshima yake ile inawezekana. Na wako na haki yao ya kuwa mheshimiwa. Mheshimiwa anakuja na watu kutoka mbali na anawapea nafasi ya kuongea. Wakisimama waongeeni kutukana wakina mama. Si mheshimiwa ni mwanaume. Alijizaa. Si alizaliwa na wamama. Na ni kwa nini wamama tunatukanwa? Akikuja na wageni wanakuja kututukana. Tukimaliza meeting tunaanza kupikwa ndio tukilazimishwa tuseme 5 tena. Hatuwezi kuvumilia kupikwa sisi wakina mama. Tutware kaunti-ini ya Isiolo guku na kuwa aikari munoshi wa Isiolo ni matugiritio ni undu wa kubacirira nyanjara munoshi wa Isiolo hamwe na gwetikira kunyitana na thirikari hari tafarira cia uthii wa na mbere undu uria urehete thayo gatagate ka ndurire itiganite munoshi na nginya guthondeka mieke ya mawira. Oho ni moritio mathii na mbere na kumenyerera nyamu cia githaka guku makiuria kugathiko kwa mitaratara ya kugiriria nyamu cia githaka kuingira migunda-ini yao na kuananga irio iria iri migunda-ini. We want to say that we are happy to be part of the journey. Tumefurahia kuwa katika hii safari ya kuboresha Nasulu kwa sababu vile tumeona Isiolo County iko na conservancy 12 na Nasulu ni mojawapo. Ile conservancy imefanya vizuri zaidi. Mimi nasema ni kama ndio number 1. Ya pili ni kusema hii Nasulu conservancy ndiko yao imesimama na hata wako na bandas na pia wako na campsite, na tumesema shukran kwa ile kazi nzuri wamefanya, na kwa hivyo wanasaidia hata sisi kama county kufanya miradi ya jamii. Tumeona wanasaidia mambo ya afya, wanasaidia mambo ya maji, na pia wanasaidia hata mambo ya community empowerment, na hata mbasari pia wanapeana. Tumesema asante. Wakitumia ile pesa ilikuwa mbeleni ya kaboni peke yake, lakini sasa hivi wako na pesa ya tourism ambayo wanapata kutokana na hii investment ambayo wamefanya katika hii conservancy. Pia nataka kushukuru community conservancy kwa sababu ya kuhifadhi amani, kwa sababu hizi jamii ambayo ziko hapa community 4 ambaye ni community ya Samburu, community ya Turkana, Somali na Waborona wanaishi kwa amani, na hiyo amani ndio kitu ambaye kaunti yetu tunatamani sana. Hao watu wanaleta pia wale wanaleta mifugo ndani ya park, tunawaambia waache, kwa sababu watalii wakuja hapa kuona wanyama livestock ama mbuzi ama kondoo ama ngamia ama ng'ombe, wanakuja kuona wanyama wa porini. Kwa hivyo wakiingiza mifugo ndani pale inafukuza hata pia hii wanyama, na pia watalii wanaendelea kuwa wachache, na mwisho tutakuwa tumeharibu kazi. Turikina kaunti ya Naikuru kuria tongoria akiama kia DCP thiini wa kaunti ya Naikuru magithietie kiene na njira nene meria wa mubunge wa Naikuru ya ithwiro Samuel Arama ya kuruta mukana kuria tongoria akiama kia DCP thiko nini tu thutha wa tongoria cio gutharikirwo na ikundi cia nyanake muthia-ini wa kiumia hĩndĩ ya mucemanio wa uteti. Arama augite ni eguthi na mbere na kung'ethana na mutongoria wa kiama kia DCP ja na thiini wa gicigo giake kia ubunge na nginya icigo itiganite thiini wa kaunti ya Naikuru. Ndetwere atongoria a DCP maugite ni ugwati hari ugitiri wa bururi. Mwandikitwo mohoro kuma kaunti ya Naikuru Robert Maina.
nĩaratarĩria. Nakuru munasemaje? Thutha wa atongoria a kĩama kĩa DCP gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake na ngari ciao gũthũkangio, rĩu mũmbunge wa Naikuru ya ithũĩro Samuel Arama nĩeyumĩrĩtie na kuga ndarĩ hĩndĩ arĩtĩkĩra mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kũrumĩria thirikari bara ya ũteti gĩcigo-inĩ mbunge kĩrĩa athurĩtwo. I cannot even allow him to come and abuse the president from my constituency, no. Tatu wani waja tuheshimiane, waja niheshimu na mimi nimheshimu. Because Jubilee is united the opposition, uenda unibebe mtu anakuja kunipinga, alafu nikuangalia nikupigie makofi, tatu wani hakuna. I cannot allow that. Mĩario ĩno ya Arama rĩu nĩtumũrĩte wagagu wĩgiĩ harĩa bũrũri werekeire ha atongoria kũhũthĩra nyanake na gũcoka kwĩyumĩria kwĩhũra gĩthũri thutha wa wanangi wa indo na gũcakithania mũingĩ. Yeye ndiye alinipigia. Nikamweleza, nikamwambia nilikuwa nataka kuwa na heshima kidogo na yeye, nikajaribu kumweleza, nikaona hataki kusikia, mpaka nikamwambia hiyo ujinga yake mimi asinilete, kwa sababu mimi nimechaguliwa. Hidino ya mwaka wa githurano leke andu othe mathikanĩrĩrie ithuĩ kateti kĩama gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ othe nĩ mathikĩrĩrie andũ ao mari na andũ ao raia ya mwe next year irefe nĩ rĩkauga ũhoro wa gwĩciria andũ amwe matĩĩ gũthi kũndũ kũmwe rĩ ciama imwe tiĩ gũthi kũndũ kũmwe rĩ ũcio nĩ ũhoro mũhĩtũke nĩ mahinda. Ngari mũgwanja nĩcio ciahũrangirwo na mahiga nĩ nyanake mũthĩ wa Jumaa kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ icera rĩa thikũ igĩrĩ rĩa kĩama kĩa DCP gũkũ Naikuru. Mũtugo ta ũyũ ũkĩonania mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Homa Bay kũrĩa nakuo mwahu wa Linda Mwananchi ũragunirwo nĩ gwĩthara thutha wa gũtitimũrwo nĩ nyanake. Na tũrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Arama, we tiwe kingi wa itũra rĩrĩ ũgacagũrwo nĩ aikari a gũkũ mategũthutũkania wĩ wa rũrĩrĩ rũrĩkũ, no ciĩko ciaku na maũndũ marĩa ũrabangĩire mũtongoria witũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ maratuonirie atĩ ndũrĩ na gĩtĩo na ndũrĩ na ngatho. Tiwega kũhũrithagia andũ arĩa angĩ na mahiga na tiwega gũthũkia mũcemanio wa mũndũ. Naikuru twagĩrĩire gũkorwo na thayũ na twĩtĩkĩrie andũ othe meke mĩcemanio yao na thayũ. Nĩ mbara ĩtigĩte ciũria nditũ gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ ũrĩa ũraikara na wagagu wa ũhotekeku wa ateti gũcogera mbara mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Tũtiĩ gũtũmĩra nyanake citũ ciana citũ ithuĩ tũtiĩ gũcitũma mbara tũmathi makua we ta mũtongoria wa marĩha ndũgakorwo hukumatangakĩra na family yake nginya mĩaka ya 80 ĩrĩa mũndũ ũcio angĩrĩkaria muoyo. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thengi mũno Robert Maina nĩ riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, nĩ riboti ya tũkinya mũthia nayo mohoro maitũ na njĩra nguhĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kothi cia moko, na kothi ici cia moko tũgĩciarĩrĩria o rĩrĩ kwambĩkĩtwo ndereti ĩgiĩ kĩroto kĩerũ gĩa bũrũri kĩrĩa kĩretwo kĩa mwaka wa 2060. Rĩrĩ gĩkĩ kĩa mwaka wa 2030 kĩerekeire gũkorwo gĩkinya mũthia mĩaka ĩigana ũna kuma harĩa tũrĩ tũmenye itemi rĩa kothi cia moko harĩ nginya kĩoneki gĩa bũrũri, na agani arĩa ndĩnao mũthenya wa ũmũthĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithania nao kahinda gatarĩ haraya. Ndĩna Mercy Mũnene nĩ mũrigo wake akĩkuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, nĩ ũkorwo agĩtũmenyithia ũrĩa kothi ino akoretwo agĩterebana nayo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. No ũcio ũngĩ nĩ mũrutani na mũrũgamĩrĩri wa thukuru wa KCITI, Kenya Christian Industrial Training Institute. Karibuni sana ũhũ kwa Inoro TV. Na Mercy ngwĩciria tũkwanjĩrĩria nawe ũhoro wĩgiĩ ũrugi wa keki kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Wanjanĩirie na kothi ĩrĩ kothi na njĩra ĩtariĩ atĩ nĩgetha ũkinya harĩa ũkinyĩte? Thank you muno bwana Musioki. Nĩ wega nĩ kũhe kanya gaka. O rĩngĩ nĩ nguga njĩtagwo Mercy Mũnene, ũmwe wa arugi ma keki kũrĩa Kirinyaga County, na nĩ tũkenete nĩ gũka gũkũ na mwĩroreri wothe o barĩa arĩ mũrugi wa keki thĩinĩ wa Kirinyaga County. Thank you nĩ kũndũma ona ngora ngĩmũ represent na tũkĩarĩria maũndũ maya. Thank you bwana Musioki tondũ nĩ woria ũrĩa ingĩkorwo ndambĩrĩrie maũndũ maya ma kũruga keki, na nguga kĩambĩrĩrie gĩakwa nĩ rĩrĩa ndarĩ thĩinĩ wa primary school kana rĩrĩa twathomaga mbere ya 844 maũndũ ma home science marutĩtwo. Nĩ twakoraga na mwarimũ akoragwo agĩtũthomithia ũboro wa kũruga, tũgekoraga gatagatĩ ka lesson nĩ tũrathi tũkaruga mandathi, tũkaruga tũkeki, na kuma bau nĩbo ndagĩre interest
na twabinga thukuru ngekora ni ndirageria kurugania makeki muci. Thank you so much. Kwoguo hindi hau neho gacama kau kanjiriirie. Yes, todo. Warikia wathire kunigetha uthomere horo wigi urugi cio wa keki. Tondu ni hakoragwo kena gotaramu we. Okay, ndagia interest na passion ya kuruga keki. Ni ndambiririe kaingi tha icio thimu itiakoragwo kuo muno, no ni ndakoragwo ngigeria ku Google kana kuingira thine wa YouTube ngageria kurora uria keki irugagwo na uria itukanagua na rimwe na ngageria kurora na andu aria manakorwo makiruga keki ngamoragia turugaga atia kana keki twaragithagio atia na nie ngathie ngageria bau ni botambiririe kugia passion pio na ngaigua ndina bata wa kuruga keki. Yes. Ukimenjiririe ri biacara yani nire ihinda rigana atia nigetha wanjiririe kuona riu no ituike biacara? Ni ndaruga ngite ibinda inene tondu kaingi ni ndakoraga rimwe ona kwena kundu kurendekana keki na ngakorwa ngirutira ngauga ni ngutwara keki na ngiruga ngakindu ta miaka ta ingigana ta ithatu guo tena ngicoka riu ngiona kaundu gaka no gacoke gatuike ke biathara riu ni bongiambiririe gituika a source of income part time. Yes. Na ikoretwo igutwara ate muno makiri tondu andu aingi ni makoretwo makiuga ate thogora wa mutore ni urituhite ni uhutitie keki? Ni tokuga maundu mani mahutitie keki muno tondu oria muturire urambatira no gwe indo iria mubuthagira cia kuruga keki ikoragwo ikiongerera mbei igakora ne buria muratigite ikiuma rita rithiru tiguo irauma nginya thaici koguo gakoraga ni urendekana uingira makiria kana buria mwaribagia keki mwaka muthiru tiguo muraribia tondu indo ni igite goro. Ona mwathi kugura equipment iria ibuthikaga ugakoraga bado no ciongererwe goro riu ugakoraga no kurona kaundu kauga gukorwo ati no nginya menye buria ukuona mbeca cia kuruga keki. Thengi muno tuko tugithie na mbere tutararia makiria. Bona warutere we ni ukoretwo ugitukana na arutwo muno makiria aria mareka kothi ici cia moko. Magika kana arutwo meuka gwika kothi ici ri mekaga ni wendi wao kana ni murutwo arikia hihi form 4 akona ndanahituka ndanakinya gikiro kina koguo kona gutiri kundu kundia ngithie ino igakorwo iri second option. Thengio muno bona Muchoki na thengio muno ni kahinya gaka wa kihe ni kwa kwality horo wa kothi tondu ni undu ngoretwo ndi very passionate hari ma youth mathomi makothi maria magukorwo makimateithia muno na riu hari kothi cia moko ni kindu kimwe kia bata muno tondu ungirora hari vision 2030 ile yarutirwo ni Mwai wa Kibaki yari ikionania ati for us to be industrialized no ginya we embark on a practical courses ile iraheana skills hari ma youth nigetha mahote gukorwo mena maira riu hari shukuru ria ndugamiriire wa KCTI wambiriirie 1992 is about that 4 years old na wambiriirie thutha wa kanitha missionaries goka na makiona how the youth are struggling in terms of gukorwo mena mawira na riu kwaga mawira macio njira iria yari huthu ni guthondeka college. KCT yambiriirie kahinda karia utari kinya na horo wa computers is among the first colleges in Kenya to train on computers, ICT. Okay. Tondu ningoririkana makiambiriria there was only 2 colleges, private colleges, imwe yetagwo Universal here in Nairobi. The second one was now the KCTI. Ru makiambiriria kuruta student yala most of them were not joining universities. Alafu kukiana kiria na call out ya kuga ati before you go to university ni wega gukorwo na soft skills cia computer tondu tumagaru from miena ya analog into digital or into digital world. Riu ma youth aige ni majoinire KCTI na majoinire KCTI tikuga ati ni matia hitukite guthi university but it was a certain point
in a preparation ya gukorwo magithie university no riu KCTI ni yagikurire na njira nene muno tadu yathire na mbere na gwikira some other courses ala matagukota kuthie kinya university ri magakorwo mena kothi cia moko abazo zitawafanya to be self-reliant in life. Look, KCTI, we expanded from we started from computers. Now we expanded to automotive engineering, to get the hospitality, to get the maudoma cosmetology, or beauty, to get the welding technology, to get the called na masonry, na kodhiria sio the abazo zinahitajika. Na bwana Ruteroke gutahoro wa kothi icio ciothe ri taru ngirigithania bururi wa Kenya na mabũrũri maria makurite bururi wa UK bururi wa America kothi ici cia moko ni cioyagwo no ritu muno na andu aria taru kuria bururi wa America mundu horagia mwaki firefighter for example ona ari handu supermarket yagithi kugura kindu ehumbite matonyi macio ni hagirirwo nigetha abe ayukie mukana ahe motungata maria ekubataraga nige tondu ni ahetwo gitio muno guku bururi-ini niki kigiragia tukorwo tukiyukia kothi ici no ritu ta mabũrũri maria turenda gukinya haria makinyete in fact no jokia gather with the direction the government is taking at the moment tado mabũrũri ma najari mwana akuraga starting from the grade akimenya agakorwo mundu fulani with a certain kind of skills rugiro ta China ri China ni okuona ciana kina cia grade 4 grade 6 igithondeka thimu ici turahuthira tadu they are usually directed and focused on those courses tadu economy ya bururi is all about production it's all about production na riu uhoro wa Kenya ri tuingirire mu uhoro wa githomo kire kiari ho kia theories kia mafuku ya go cram tukiriganiro ni uhoro wa moko because for us to be industrialized we must have skills now kukoro we na we like today you cannot be employed if you don't have skills. Every employer akaheana wira ni undu wa kothi ri we nayo how ni hot twagire na gap na nikio onire kinya Kibaki aigirio horo wa in the vision 2030 the economic pillar, one of the economic pillar is about training na nikio kwagire ta kothi cio tukugaga village polytechnic abazo ciarutanaga uhoro wa moko uhoro wa guthondeka uhoro ta ngari trade test by masonry na maundu ta macio na most of the people that are very successful in life nira mathire through those kind of courses. The entrepreneur that we have even today nira mathire courses bagika courses ta icio cia village polytechnic na makiona makigea na maira alafu magweka ma livelihood koguo the direction ile twenayo ri because village polytechnic they involved from village polytechnic kile gutwo TVET technical vocation education training na isio ni ko advance in terms of technology. Now, in terms of going in line with the Vision 2030, the Constitution 2010, Village Polytechnic, she involved village to TVET. Now, TVET get devolved into a county government. It can be a direction from the county government. Now, at the moment, COVI is the only way for someone to have a self-reliance in life. Lu taithu ta KCTI ri kodhiria kenge tukoragwo nacio ni make sure mundu wothe uthiete even form 4 whichever grade that you get we have a program for you and we usually mentor them na career guidance and all that. Mundu aigira ugania ni arenda gwika whichever course kana daramenya ni kothi iriku agwika we usually guide them nigetha makagia na kothi na hiyo kothi
ni kumateithia, and we have so many students about, and I thank our partners like World Vision, like Loyal Danish Embassy, na even KCB Foundation. Tondu magiteithia this kind of a students. Tondu mokaga magathoma na mathoma ri, by the time they are graduating, like we have a graduation that is coming up in November 27th this month, and in November this year, na ni maheago those students makigraduate maheago kind of a kit startup that kind of a business. Okoneta ni arameka cosmetology ni maheago kit cia guthondeka njuĩrĩ and all that. Mechanic ni maheago kiria a toolbox. Aramekite electrical installation ni maheago some those kind of equipment so that ni ukorwo tutarika hinda gatari haraka na thirikari ni koragwo agikorwo private sector ni rakorwo kiyukia itemeru kana thirikari ni agerere hi gukorwo kiongerera ngia hari support theory inyi muraheana mase mukoragwo mukirutithia ni wira na andu taigana oguo na aria mukoragwo nao omaninire hinda rigana ate nigetha mayukie ugi uyu kana skill eno. Okay, tukoretwo thiini wa Kirinyaga County ni tucemanitie bakers makiria ya bakers ta 50 oguo kwambatira no bure tucemanitie mundu in different levels. Kwe aria mena experience ya miaka mingi na kwe na aria makoragwo makiandimaya wira uria urarutwo ni aria mangi makenda kumojoin. Koguo wakoracio magakorwa maro level ya thi. Koguo kiria maitara makoretwo maikarite kana maitara manakorwo makienda gukorwo na experience independaga na individuals. Ugakoraga kwe mundu for sure ona wa mwira ni arabota nginya gutrain aria mangi na mangi makadima magoka na makanyitanira koguo nigetha magakora mebamwe. Yes. In terms of support iria muyukagia tondu hari report twirega gwika mukiuria hihi ona rikorwo ni abunge icigo-ini itiganite cia ubunge hi makorwo makimukuruhania hari mibango iria makoragwo nayo ya kugeria gukiria muingi kuria matura-ini. Support ikoretwo hana ate kuma kuri thirikari ciere national na cia matura-ini? Okay, thank you muno ni undu wa kiuria kiu. So far no tugire tupiana ta Kirinyaga bakers to formate group we CBO, that is community based organization. So far support iria tuonete ni from the county government magatubotithia ku register kana magatuthomithia uria mundu abatie ku register CBO, no tuoka ku individual bakers kana andu ngurani tutekuga ni tuteithikite muno from the national government no twina witikio ati thaici turaria boguo ni tukwa tukigia support nigetha tubote guteithia aria mekuria miciini tondu kwina youth kwina atumia mo matana bota kuthi mathukuru maikaraga kuguo uguo na tondu no wega riria mundu athoma kaundu tagaka agakorwa akibota gwikuria na kugia source of income no tuboe na twetikia ati ona kwa ni andu aria maratwirorera in the county government, the national government metikire kuingirira nigetha tubote guteithania no matuteithie na njira mwanya mwanya nigetha tukure twi bamwe. Thank you. Aria mako makianjiriria mawira mao kuhitukira kothi cia moko riria marikia ta uhoro ucio wanyu wigi urugi wa keki undu ucio kwa moni mako ukoragwo ukirumbuania atia na kunyihia wagi wa mawira thiini wa bururi wa Kenya undu uria ningi muno ugiucangagira hari guikuruka kwa umaramari kana wikinae guku bururi-ini? Ni matondu riria tuete andu acio maikarite na kou matura ni ndigibia an example ya the youths. Ungikora mo youth most of the time ate undu areka ni ukoraga agiciria ringi kurungamana kou maturani akaingira ringi unyui wa njobi unyui wa ndawa cia kurebia no riria atuika engaged na kaundu wareka na naramenya there is a source of income mundu ucio ni ukoraga kio giake na binya wake wothe awetwara thiini wa maundu ta macio maurugi wa keki
no gakoraga mundu ucio ni arabota gwiteithia kwoguo binya ucio angitwarire kuthiuruka na kugwa gika maundu maria matagirire ugakoraga ni arakora mind make ni maratuika engaged na undu ingiuga thiini wa keki ni endaga a lot of creativity kwoguo rire mundu aikara thi etua keki fulani ona kwa ni nyumba kana ona ni etio keki ni inoro ni andu ma inoro no nginya design one creativity yake gigukorwo biana atia but that energy arabuthira kubanga nekoragwa riu ikimurigiriria kuingira maundu maria mangi maranyitukia andu aria mangi yes thengi muno Mr. Warutere di kana ni direnda kuga ni ugota hihi ukoragwo ukinyita gicunji kia andu ethi tondu rimwe ona tukiaria horo wigi wagi wa mawira ri ni ukoraga andu ethi nio ene mararega kuyukia opportunities iria ciekuo tondu tariu kothi cia moko ni kuri kothi cia mieri 3 mieri 6 to nginya uhutukire ati gikothi kigima uguthoma miaka 4 miaka 5 na hari kaundu ukugwetete uga andu aria mathiete na mbere thiini ya nginya kungi mabũrũri mangi matiganite thiini wa thi tu tungioya muhiano wa bũrũri ta America he muthuri wetagwo Steve Jobs ona gutuika ya urukire kambuni iria njiriirie ni imwe cia kambuni iria nene muno thiini wa thi na ni ndirikana gona ndarikirie cukuru na anjiriirie kambuni yake garage-ine ya aciari ake na nona haria akinyire ni undu wa gakothi kau anjiriirie ka moko uhoro wigi andu ethi kuremwo kana kwaga gukorwo makiyukia opportunities ici gwiciria andu ethi ni gwiciria ni mindset and mindset mono to African youth tado African youth ni magire kind of a direction ni do historical colonization makiona jira ya life you have first to kugena normal kind of education tado normal kind of education ile hali maitha maitole it was a very big opportunity but now modurathi office yes maka maikala mahano white collar job yali in African setup yali most of the people were going to be teachers kalani adi kone thirikari ni atuika kalani maira tamasio look wali na that kind of a mindset ati wira uthomete no ginyokorwo uri wa office na wira ni wa mushara in other words so the entry ya horo wa kothi cia moko ri degiretio go muno ya kumenya you can have independence, economic independence by doing your own work, by doing your own thing. Mayuthi maya magithoma makona aciario ni mandikiro maira macio ni arimo because the biggest population of the employment in Kenya is teaching uko makora irathi-ini ru maira maya mage mofudi to the youth is like a hard life matiri ma accept ya kuona ya kwamba if you do these courses, if you do wira wa moko ni gukorwo ukigena livelihood ru mako marorete that kind of a soft life where you are employed tadinyo kuona kinya mundu ona like we have a student that we give even attachment in KCATI na mometa from other institutions ruwa muhe attachment ukona ona kire athomire titaramenya toda dali na passion dali na interest tadu athomire ni undu ni atwarwo kothi ni muciari nero atiriri turutano wake goire ri do athira university akigo kiutondo ne wagoire yes kogo thina ukajiririo hari muceto ndo mwana ne agoire exactly rutondo wake goire ri kwina kothi ndiraiguire yathomithio handu fulani handu hauikare haho gututhumbura ri uthi uthome kothi iyo ru muciari ru mwa kiria yuthi uyu ri athi kothi iyo tandu ni atirenda guthoma kothi iyo eteithie ni tandu ni atwaro na tandu ni atwaro na riu ona magithomaga oguo magakora mena maundu maingi magakora kinya matiranyita
ore mabataire gukorwo makinyita makimenyaga ati marathoma nigetha mambiririe maundu mao na dika nonaga thina na gukorwo ri guciane kugwetete kaundu kau kwaga mentorship na kwaga andu mekete kothi icio makinyite handu thiini wa bururi wa Kenya taruko muhonia gwagakorwo na governor muna wanjiriirie na kothi cia moko ake ginyaga kinya level yo gwakwo na president gwakorwo na ginya MCA kana andu anene undu mundu akohota ginya kuonio ati tari mucoki nuonaga wira uria arutaga ni atwikire governor muna kana atwikire CEO wa kambuni na nona njiriirie haria thi na kothi cia moko ni kwaga mentorship na mentorship yaga ni gukorwo aria ma succeed through that hard way matikorogo mena ihinda ya kumentor the people that are behind them and then the youth now ne makoleto mali kind of confused in some way that most of them they are looking at the life like taigere taruntu korwo na like na a career day na nitukoragwo na kiria na mambo talent no kuona when we have a talent day kila youth anataka kusimama pale aibe wimbo wake yeah luma korwo mararora life in terms of celeb nini bira a celeb tadumorona gutuika celebly nikukurare kumenyeka kugia following nyingi yes following nyingi na all that makariganirwo ati ona ugiago gutuika celeb no korwo ri na kothi like now we usually teach a lot of plumbing na I'm telling you most of the building that we have KCTI is located in Isili as Isili section 2 5th Street at that avenue na nyo kuona nyumba ira ciakitwo ku Isili na most of the builders they come for KCTI looking for a student to do plumbing and we tell them even when they are coming for taking courses to Meraga if you take a plumbing you have a job tado okumira hali oguo no gena ke no do gwika and even we are teaching the motto of KCTI is learn to earn because the smallest skill that you have out there you are going to apply na ni okugena kindu so my youth ni makoreto mataina that kind of a direction ya kumenya ati even if you don't get a mentorship you don't have someone that is going to mentor you you can always focus on something tadogotrio do utag succeed in life if you only focus on it lu horo wa celebrity ma celeb horo wa sports na maundu tamasio ma youth ni mara engage muno magatiga maundu maya mangi ma kothi ta cia miako kothi ta cia kiria cia guthondeka ta magari kothi ta cia electrical installation kothi ta icio marona ni ditu o maruga ni ditu tondu ni maranoga matirenda kunoga ntoko tukirongoreria oro igi muno makiria andu ethĩ rika rĩrĩa Gen Z makoretwo makĩrũmbũyania na mawĩra maya macio horo wĩgiĩ rĩrĩa mũndũ anjia biacara na tukĩaragia horo wĩgiĩ kothi cia moko rĩ ni hakoragwo na waramia kana expansion ya biacara icio undu uria kaingĩ utabanagio kuhitukira ngombo uhoro wĩgiĩ ngombo ukoretwo mũkĩrũmbũyania na uhoro ũcio na njĩra ĩtariĩte thĩinĩ wa biacara ya urugi wa keki kana baking issue ya ngombo kana ndegiugo uboro wa baking rĩrĩa kwĩna baking ni gukoragwo na challenges na maundu macio tureta challenges irengi ni mbeca itaraigana cia kuruta wĩra ũrĩa ũbatie kuruta tondu akwa ni ugutugire ingredients ni igere goro rĩu ugakoraga rĩngĩ mũrugi wa keki ni arenda kuruga no ndena kĩrĩa kĩbatarĩtie koguo kona mbeca ici rĩngĩ itiregana no mundu angĩruta wĩra ũyũ ugakoraga wĩra wake ni ũrabota kwandanduka na ni ũranebeba no thĩinĩ wa ngombo ni ndipendaga
tondo ongikora mundu ni karambiriria that is small scale na renge baking from the house mundu ucio ndarabatara indo nyingi muno na kaingi ni ugukora kwina aria mabatie kuthiko magakoba thiini wa sako na kwe aria makuririte kana mena experience ukona andu acio ni marenda kuthi gukomba in a bank no kira kirimitaga mundu uri arambiriria kana mundu atena experience ni riria wathie kugira ringi in a sako ugakoraga ringi ni uretua guarantors na tondu ndwi kindu ukona mundu ucio ena kuona kiendaga kuruga keki kana ku expand ndarabota ku expand kwogo tariria ithu tunyitanite ta Kirinyaga Bakers ona tugikuranagia each other niturageria muno ati o mundu wothe arigua about the Kirinyaga Bakers no abote go come in for such people and ala matangibota kugia ringi loan kuma kwe benki kana gwe sako na kurona mangi Bakers yugukora mundu tondu ni arenda kindu niyo ya soft loan mundu irengi ni akira fuliza na fuliza no ndongibe wayengi utaribeteria kogo gakoraga kurona ndu urathiathia na thi na nekio tubiano gutu turanyitana turaboya ati no tubote gukura tukibota gukurania tuka expand na nigetha undu ucio wa kunyibanyibia maundu mara mangi maithi mangikora magika kana andu ala matema wira mabote gwika. Okay, ni gukora tono teithio tariu ni dirikanaga hindi ya thirikari ya President Moi Kibaki nirio igena ta youth fund ciokire women enterprise fund ni kwagire na honge itiganete cia kugeria gukiria andu ethi na nginya atumia thiini wa biacara-ini itiganete miaka ya na hau kabere uteithio tocio ni ukoretwo mukiamukira na hakoretwo hari no ritu kana huthu uriku hari kwamukira uteithio tocio tutikoretwe tukiamukira tukiamukira as the Kirinyaga County at the Kirinyaga Bakers tutire tuamukira na nikio no turetikia ati ni tukwa tukibota go benefit tondo ne tuiguaga na ne tuwe no kwe fadi bia na go international government ukwa no tubote bura tungi access nigetha ituteithie no gwo no tukene muno thank you bona warutere ni wagotohoro wegia andu ethi na 75% ya muigithinyi wa bururi wa Kenya ni andu mari na thi wa ukuru miaka 35 no hena rikari ukite ria aya maretwo Gen Z na ni ngoretwo ngiona nginya mitambo-ini yo kinyaniria andikani makiuga atiriri ni wandikaga mundu mwithi wa rikari ya Gen Z wira na ti othe makorogo mahana uguo ni gicunje kiao no mundu uyo akakuruta wira ri ugakora ndarahota kuiganira wira-ini uri araheo riu agikorwo andikwo wira ona nituge ni wira wa ufundi akero ni roke haha thaa imwe kana thaa igiri rucino kuruta wira nginya thaa 11 hwaini ndarenda guikara hau mathaa macio mothe arenda aruta mawira hihi nuthu muthenya ni arenda guthii gwika kaundu kangi muciririo ucio ungicenjia atia na nio mena thina kana ni andikani magarire gucenjia kuringana na uria marendekithia gwiciria Gen Z thina wa Gen Z yambiriirie hari ogomerera-ini tukugite tado ukirora kinya gwaku mucii ma Gen Z the way they relate ohoro wa wira kinya nyumba ukora Gen Z aigira nyumba niyo ya thimo muri nyumba emwe no no kinya gukwariria ona no akwariria na message na WhatsApp no we hau aweza we hau awikara hau uguo no thimu wakia ne thaa cia gukoma ri agathie agakoma riu tariu ni hindi ya holiday some of them are in holiday together aria mari in secondary school na ni ukona mwana ucio athie gukoma aliokira mathaa make riu no mwitire na okira agothikare hau uguo thi yani ndangituma in other word ni generation ito egwituma in anything uri akora no guo kuri ru athie wira ri aheo wira from that kind of a background akona wira ucio uri muingi muno alafu ni agakora akirora mbeca iria araheo akona atiriri ru agikoni ta itheri akona ithe aheagwo mbeca fulani kana muciari aheo mbeca fulani alafu niona wira uyu arauta mathaa macio maingi
na mwisho wa mweri ri araheo tubeca tutu ru akona tuna tubeca tutu ndiraheo ona tutingigurira thimu na ni nyonaga mbeca kuri aciari koguo ma parent ni tumechangia sana tatu tumepatia majenzi soft life eda kababa shika kamama shika lu matie gwicariria na riu tondu ni rucio rwa bururi ri yes ni twihokete ni makorwo makiorera bururi ni getha matindika bururi na hau mbere ri yes tugeka atia gwiciria ni is kind of a cycle ithe tugikura twakurire na thina muno na twamenyire gwituma and that's why we are here riu hari ori cycle ya ori igakorera ya regression cycle ni makario ni thina na ni makaruta riu ciana cia ni makaruta ciana ciao riu within the current now technology I think ni cycle igakora ikirivolve na ni magetuma ria kubatie ni gwituma but now it will be now their own kids tando mako maritwo ni thina riu ni makaruta ciana ciao njira ya gwituma but for now we just work with what it is riu ni my employers mageria ku adjust with this generation tando mutige macenjia no matter how you have motivation talk no matter how you talk to them ni cycle eho is a yeah na president ni ajiriirie thafari ni yake oniki kieru kia kirege gukorwo kuthutha wa giki kia mwaka wa 2030 gukorwo gikinya muthia andu ethe na anyitite miangi thiini wa bururi wa Kenya muno makiria sector ino ya uhoro wigi kothi cia moko magarire gukorwo magikuruhanio hari directio na njira etari ate mabate ni gukorwo manyitiranite no horo ucio hari ni ukuletio maundu ma the sponsorship of the government the involvement of the government in terms of training of those courses na government like now in the private sector utiri ndo tuteithagio from the government we don't have any capitation our student matiheago kiria help yeah my school fees and all that ginya partnership na honge cia thirikari hatikona onyitanito ucio ruore ma heanaga kiria riu ma scholarship ri nita KCB Foundation na rau gukorwo na other embassy from other governments ni mateithagia no the only thing that the government usually come in ni go create the standard of the training through TVET through quality assurance na igeranio tadu you have to do CDAC exams you have to do NITA exams na no ginya chiko shirezeti a certain kind of a standard nigetha murutwo ucio akiumari ni amitete that kind of a standard na skills no hari maundu ma ku invest in terms of giving money school fees and all that government does not come through well in that government I think the government evaluated the walk the talk because when we are saying that we are now going to 2060 na vision 2030 is not yet realized ile athondekirwo ni president Kibaki where the major pillar of that vision 2030 was social and economic to the youth was about TVET was about training skills competence based training na leo government in some way ni ageragia but now it kind of lost track on that no to kiga vision 2060 to call it rather Kenya ta Singapore yo tura ikire kuole ni tobe turole vision 2030 how far have we done to actualize vision 2030 in terms of training of the youth in this kind of skills
I think there's a problem of alignment, kind of. Na government nĩbatĩe gũcokia makinya thutha nĩgetha mambĩrĩrie harĩa maramenya nĩ maranyita mayuthi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire in terms of investing in this TVET institution, in terms of giving hope loans to the students that the private institution material loan. But now, public one, they usually have that. But now, so they could invest more and walk the talk. Yes. Thank you. Yeah. Masitodo, liria adu manyita na meke kaudo, mari arimi, mari ginya madagitari, mari nurses, mera gwatiriri. Nyita na imododeke gurufu kana gikudie. Nigetha muhote gukorwo mukinegotiate kana mukibagain na hihi honge itiganite cia thirikari tondu ni haremaga muno mundu ari mundu kiumbe gukorwo agithie kuri thirikari auge ni turenda kina murita gikundi kana murita CBO yo mubite ri gwataniro ni muhotithiti gukorwo mukihota hihi guthie kuri ruhonge runa rwa thirikari nene kana ya county mumere riu twe hahai ta gikundie reke tuikare thi twaririe uria tungiteitheka. Okay, ni tukoretwe tukigeria na twe process yo ya kugeria ta CBO ria tweriga kunyitana teikarite muno ni tukoretwe guo tukicemania na tukiteithania enyewe itwe kwa enyewe tugafandio na kwa ni mundu tweta atutraini kaundu turenda kumenya kageni no ugakoraga tubiana ta CBO tutia register tene muno no ni turenda muno gukorwa tukienda kuingira na thirikari nigetha kiria wakwa ni funds iria mabeanaga from the national government tukorwa tukibota guteithika nigetha gatagati gaitu aria ithuĩ tukoragwa ringi mena experience makabota guteithagia ya mangi tondu ni thank you muno riria mwarimu auga thine wa college ringi ni makoragwa ringi makigia sponsorship kwe mwana wakinyire baria ringi akindropera class 7 kwe unge andropera ringi form 2 na ndanabota kuingira even the fee to get into that institution kwa gwe tubiana ta CBO we are really working within our community ni maumeko thine wa community matanabota kuingira to that level ringi ugakorwo na ringi kigeranio kiria mareka thone matuika sponsored no kuna kanyamonsi ali arabatarika kuruta likio nikio ithu turengira tubiana ta CBO nigetha tubote kuingira kira tungibota guteithua ona kwa ni bandu tungibota gutrainanira kana avenue kana kumita a certain cost ona le mura trainana ringi no mwende ringi ta equipment cia gutrainia andu aya mokire kwoguo ni undu wa ithuĩ enyewe no tukora tuteina capacity ga kugura indo icio bau ne botonge kwa tukibota guteithua nigetha tubote ku meet na the people in charge in the national government mabote gutuba funds na gutu support in that program. Yes, interest ya andu anini kana andu ethi ikoretwe hana atia hari kuyukia kothi cia moko muno makiria mwena wanyu wa baking. Okay, tukirora tari uthaini wa Kirinyaga county ni ukoraga ayuthi maingi muno they admire and the other thing ni makoragwa na passion ukona mundu ucio ni areririria no ndarabota gukinyira gikiro kiu kya gucommit and to achieve kana kukubiana kiria ringi client yarenda koguo gakoraga ni mareririria muno na makenda muno no mundu akarigwa atiriri nguingira atia kana nguthoma atia na kwa ni nguthoma ngwambiriria biathara atia kana ndiriteithikaga atia na tena kuthoma to kuthoma ukinye bari ori tari turauga we in the digital world urakora bura keki ciaruga gwa tene tegwira arugwa wingweria ciari matene mekiraga wakwa ni keki muthangani thuburia gekiro mugekira muthanga makaruga makara magatukania na mweko no thaisi as we are calling ourselves the digital we have also a digital weighing scale kila kitu ni digitalized corona information ingogia I key in the internet or in the Google kamwira ndirenda keki teno njira recipe bure ngothima ndariria ngwikira mwakine oven ine ndagika cigana and to the word kirio nyitaga kuria nikio giukaga thini wa
wa wira uria uraruta koguo gakora muyuthi no ende kuruga na kuthi na mbere na ku advance no dena uboti ucio, so they have the passion and they have the interest. Actually the moment we talk about it ni ukoraga mundu agikuria tari uria mamenyire ni twa form CBO ni urakora yuthi maingi muno makiuria ndingithoma atia ndingimukora ku tungitwarithia atia, and that is the question we are answering in Kirinyaga County. Yes, asante sana. Tuthite na mbere na direct ya koreri horo igi kothi cia moko ni gukorwo tutingeri horo wegi rucio rwa bururi wa Kenya tutekwari horo wegi kothi cia moko tukaba tuikirie ukinya hau tukinyete ririkana ore tugukorwo tugithii na mbere na direct no tugukorwo tugutwara kule maturaini tuigue na wanyitite mikule maturaini matiganite ri marauga ate iguru rigie kothi cia moko na ni cirayukio na urito uria ciagariro gukorwo ikiyukio nacio twaba tuikirie ona twacokereria tuthi na mbere. Imagine this. One moment you're riding through the jungle on an ATV. Next, you're standing before waterfalls, soaking in flower baths, watching the sunset over Jimbaran with the ocean right in front of you. Soft morning light, jungle sounds, a floating breakfast waiting for you. And somehow, you begin to feel restored again. Experience 4 nights in Bali with View Travel starting from just $1,910 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: the outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Madam, ni riu ndina muthuri wakwa no menye adoraga na njira njega undu ucio ni muiganu. We wona atia? Ni hathaka. We urenda kumbarira muiretu ucio uria weiguaga? Ni uramenya ni ndirutaniirie muno na kuma rucio tukuo tutumini we ndugekire umenya ate we muiretu. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Itacokereria gatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithu tugithi na mbere na ndereti ino egie fatana urito wa kothi cia moko thiini wa bururi wa Kenya. No mbere ya tuthiite na mbere twambe tunyitana na mwandiki wa mohoro kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri Theuri Mbogo atumenyithie uga wa muingi kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri iguru rigie urito na fata wa kothi cia moko. Thengi muno mucoki urakoro kinyamukira wega kuma tauni ya Nyeri muthenya umuthi tukimurika mawira ma kothi cia moko maria makoragwo makirutu ni andu matiganite thiini wa honge tiganite thiini wa tabarĩra no thiini wa garage thiini wa tauni ya Nyeri korokene na makanika kana andu aria tukimete ma engineer aria magithondeka ngari thiini wa garage no magitwe hi mawira megie maya tungita ma kothi cia moko makoretwo mahana atia na no nyende ugitaririe ukabina rito ria kuno gitwe hi wira uyu waku ukoretwo hana atia? Wira wakwa oni ukoretwo ukindeithia hamaritwo makwa njitagwo Simon Maina ni makanika ku Nyeri tauni. Wira uyu wakwa ni ukoretwo ukindeithia na njira nene muno to niguo riago ni family ciakwa niguo thomithagia naguo na iguo maundu mothe. Riu kiria ingihoya ni thirikari ikorwo gitu support
nigetha tukahota kugura indo ta machine kuri machine tukorwo tukibatara no turamagwo ni gucigura ta machine cia press machine welding machines tugateithagio na indo icio ni thirikari nigetha tukahota na ithuĩ kwĩyũkĩrĩria nako hambe ũnjĩthĩ ingĩmera wĩra ũyũ nĩ wĩra ũteithagia mũno na nĩ wĩra ũngĩhota mũndũ gũtũra arĩ ũrĩagĩra mũtũrĩre-inĩ wake. Thengi mũno Ngogeni na mũthuri ũngĩ ahoguo no nyende ũkĩambĩrĩria na rĩtwa rĩaku na hihi wĩra ũyũ wawiũkirie atĩa na ũgĩtiga kuga atĩ ũgũthiĩ kwandĩkwo wabici. Marĩtwa makwa njĩtagwo Njĩhia ndutaga wĩra gũkũ Nyĩrĩ taũni na tũkĩruta mawĩra maingĩ ma wĩra ũyũ wa moko na wĩra ũyũ wa makanika rĩ no nyende kwĩra mbeũ njĩthĩ nĩ wĩra ũngĩgũteithia na nĩ wĩra wĩna mbeca tondũ nĩguo tũkĩrĩaga nĩguo tũthomithagia ciana citũ nĩguo twĩhumbaga ona nginya ũngĩũka gwitũ matũũra-inĩ nĩ ũkũra kwĩ tũmaũndũ twĩkĩte na ha thirikari rĩ no twende kũria thirikari tũteithĩrie kwĩ maũndũ maingĩ tũrenda no twende gwakĩrwo macĩndi no twende kũheo macini ici cia kũhora magũrũ-inĩ na gũkũ rungu na manjeki maya manene thirikari korwo no ĩhote gũtũteithĩria rĩ no tũhote gũkĩigua twĩna thayũ. Thengi mũno Ngogeni na mwanake ahoguo kama kijana uliamwaje kuchukua kazi ya mekanika ama kutengeneza gari? Kwa majina naitwa Alex Gethenji. Siku hizi ukiangalia hakuna kazi ya kuandikwa, ni ngumu sana kupata, lakini sasa unapata hapa hii kazi ya mek, una gain skills, na unaweza kujisaidia na itanisaidia mpaka hapo mbeleni. Kuna support ambayo ukitaka serikali kupatia? Naweza taka serikali tusaidie sana juu kama machine, kuna machine hatuna za kusafisha kama engine, mtu unapata anatumia mkono sana, yani kufungua miguu, kuna machine zinakuwa hapo zinafaa kutumika na tungeomba itusaidie. Asante sana Ngogeni na mũthuri ũngĩ ahoguo akĩnjĩre ũhoro wĩgiĩ mawĩra maya ma kothi cia moko kana maya tũkĩrutaga ma kothi cia moko we magũteithĩtie ta mũndũ kĩũmbe? Kenjuge mawĩra maya ma moko nĩ matũteithĩtie mũno kana niĩ hakwa nĩ mandeithĩtie mĩaka ĩrĩa njikarĩte gũkũ ndionete ũru wa wĩra ũyũ na nĩ wĩra ũrĩhaga angĩkorwo mũndũ ekĩrĩte kĩo na nĩkĩo tũraringĩria nginya na mbeũ njĩthĩ magerie gũka thĩinĩ wa mawĩra maya tondũ mawĩra ma wabici rĩu nĩ makunderire koguo metĩkire gũka kũruta wĩra na moko nĩgetha bahote gũthondeka mũthingi wao wa maica tondũ wĩra ũyũ thĩinĩ wa jua kari wendaga mũndũ kwĩrutĩra na mũndũ tagũkua ngoro koguo nĩ wĩra ũrĩhaga na nĩ wĩra mwega na nĩ ũtũkenagia tondũ nĩ ũtũrereire nginya ciana citũ. Na hihi kũrĩ support ũngĩenda kana ũteithĩrio mũngĩenda mũkamũkĩo nĩ thirikari? Kaingĩ twendaga thirikari nĩ twĩragĩra maũndũ maingĩ mũno na ĩgatwĩra nĩ ĩgũtũteithia ĩgagũtũtengera mbeca cia jua kari no tũtirĩ twaciona tũtirĩ tuona ũndũ tũngĩrwo tũcokanĩrĩre ũndũ tũngĩhota gũkorwo tũgĩteithio nĩ thirikari. Ithuĩ no ithuĩ twĩrũgamagĩrĩra na maũndũ maitũ o twetereire thirikari ĩgagĩtũiguĩra tha kana ĩgagĩũka na mĩtaratara mĩega ũndũ ĩngĩteithia andũ a jua kari. Thengi mũno nĩ wakĩiguĩra kuma kũrĩ mainjinia a ngari thĩinĩ wa station ĩno ya gũthondekera ngari thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ makĩona no mende gũkorwo makĩheo ũteithĩrĩrio kuma kũrĩ thirikari ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩmateithia mawĩra-inĩ mao gũtwarithia na mbere mawĩra mao na kuma gũ kaunti ya Nyĩrĩ Gĩcokĩa Moro studio Gĩetwo Thĩũri wa Mbogo na mũhũri wa mbica etagwo James Maina. Thengi mũno Thĩũri Mbogo na tũgeithirie James Maina mũno mwena ũcio. Mbona warutere wathikĩrĩria andũ cia Nyĩrĩ harĩ kaũndũ ngwĩciria nĩtwagĩrĩire gũkorwo tũgĩcenjia tũrĩ ta bũrũri. Rĩtwa rĩrĩ jua kari rĩ tondũ rĩtwa jua kari nĩ gũkiuga riũa nĩ ihiũ ũguo rĩtwa rĩronania mũndũ ũcio atũraga cinagwo nĩ riũa. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcenjia nginya ũrĩa twĩtaga mawĩra maya nĩgetha matige kũhana ta mawĩra ma kĩnyũrũri. Nĩ ngugĩte hau ũguo kabere mindset ya andũ kũringana na aciari aitũ nĩ kũruta wĩra maobici-inĩ. Gĩthomo kĩarĩ gĩthomo gĩa thiorĩ wandĩkwo nĩ thirikari ũtuĩke mwarimũ mawĩra ma karamu. No rĩu arĩa maekorire marĩ jua kari rĩ nĩ arĩa matathomire wega riũa-inĩ matathomire wega makajikuta jangwani rĩu nĩ gũcaria gũsurvive. By the way ĩtĩkagwo nĩ mawĩra ma gũsurvive. No kahinda gaka tũkinyĩte rĩ
it's supposed to have a different mindset. We need to have a paradigm shift in our thinking tado kujua kalile ni kuobesha ye at the moment. Hari kaudu jiwa kigwetwo ni ututalia kana kaudu kwa kama ati andu aria magire grade cia C guikuruka handu hawo magire B-, C+, C+, C-, neo mari kirie magika kothi cia moko makiandika andu aria magire A, B na B grade cia iguru undu ucio ni wama no ama vio tado ale mata hotire guthie university. The word is transit to university. Nio mathire gwika kothi cia moko na magitweka entrepreneur. By the way, the biggest number of entrepreneur, very successful entrepreneurs ni middle age in education. Nio mathire gwika kothi cia moko na meka kothi cia moko magi succeed whichever course na makiandika aya ru mareka atia aya magire mai makigia ma B magithie ma university mathi ma university ni marikia wa kwandikwo niko magokora aria matathi university mamandike because kiga andu matigagithome tuturakiga andu matigathome but now it's kind of ogo kugete horo wa jua kali we need to have a change of mindset ya kumenya ati ona mundu agithie cukuru ri athia nigetha agie na kaundu agakorwo nako in the end akorwo ari self reliance in life kogwo ici skills ira rutalwo hari these technical colleges ne skills ya fata muno because the biggest population tamera mathirikari in fact even nowadays government employer do is a very small percentage. Employment rate even in kind of formal sectors is very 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 small. Lu aya giothere mabati nego koro mageka atia nego koro mena skills cio mabiria maira mao na maandika nio nao eni na ni matondo tari ogicotherire thini wa bururi wa Kenya ndore maandikitwo mawira formal employment ni kindu milioni 3.5 hari bururi mugima wa andu milioni hakuhe 57 kwa kau nega shuje kanini muno togura korwo gitariria githomo giki turageririe no kirathi na mbere na kunorogia CBE ni gitaithiti kana ni gutaithia kugarura mwiciririo ucio githomo kio ni giokire gicerairwo muno tugiajitie kabere bio to ligurikana ni tanda githomire 844 ligurikana 844 kwale na githomo kiari ya kind of a technical ni mwarutago horo wa guthondeka meiko otho wa guthondeka njiko na the problem was ona mukirutagwo gwo it was like by the way you are not being assessed when it come to the final exam, to the national exams. Lo githomo kiuli dikiambiriria itefofo ni ambiriria wega muno no government ikinya hando is kind of backed off. No leu hali CBE le kana CBC le nirarutana githomo kia skill kia practical ate mwana wa mwire ino ne thimuri ni akwenda kumenya ino thimuri ithondeketwo ati niki githiini niki operataga the way it is operate na niki kuona kinya aciari ona aciari githomo gia CBC kiambiriria maugaga nio marathoma nio macoka kirathi tatu the practical aspect of it mwana raheyo assignment muciari arorogwa kona hai ole ni goruta nigetha geka atia atwara agradwo na ndirari hafithi tucoke turute tuke homework na mwana tuke homework tucoke kirathi nake lu CBC ri niraruta ciana gwika ati kugia na practical orientation ya maundu functionality ya maundu ati ona ngari ni amenya
ngari iyo irugamite hau uguo ri the mechanism of that car how the way it is oko ni undu wothe ni ahutie na akamenya the fundamentals tado gege kege twarutogo only the concept na theories na go clam and all that but this one is hands on na nige guteithia muno tado ungirora mwana wa CBC ri ukinya ri nyumba ri no orore uyu ngimwe nake wa 844 ri itanduma no theri uyu wa CBC nyaretuma maundu maingi muno na niramenya ni a reason yani there is that capacity of reasoning cognitive function ya mwana uyu iko sawa kabisa compare nao wa 844 tado uyu wa 844 ri agweterera thome akinya ni kigeranio kireko ri ekire mai karai ni gukram nigetha ahituke lakini huyu anasesiwa every stage na in the end akoro ni modo wholesome trained with those kind of skills so CBC is the way to go ithina mbere na kwagira makiria right masehe kaundu karathie gacenjetie uria turathie tene ni kwari na mawira monekaga maya ni marume maya ni matumia tariu miaka 10-15 mihituku ndungionire plamba muiritu kana mutumia umuthe mekuo sekta ino ya urugi wa kekire arume mayukitie biacara ino na njira itariate ukimaringithania marieri arume na atumia kana anake na airitu. Okay, thank you so much. Uria ingiuga thaici thiini wa kothi cia moko by the ona mbere atucoketie kiuria kiu ni kwenda kuga ati riria Ngai ombire mundu kwi kiundu ekirire thiini wa mundu that is so unique and so special kire mundu endaga no gwika atiriri kumenya nendo kiu Ngai ekirite thiini waku ungikona mundu wothe ona uria atanathoma eka undu kangi mutuma a succeed in future kana korwo na muturire uria ngiendaga guikara kana muturire uria mwega uria airiragiria ni tondu wa kiundu kiu o mundu ukorwo ni wathira university kana wakinyire form 4 kana wakinyire kirathi kiriku there is that something unique ungika na moko maku na thiini wa urugi wa keki ipati ya maundu aria mekagwo na moko arume ni njui kana gaka he ni koete undu uyu wi undu wa bata muno na ni tukoretwo na magikorwo makiruga keki ni tukoretwo na mo mararungamirira ona thiini tari wa event tari ni tukoraga tuthiete mobikine ma birthdays ruracio na ni ugukora mwana wa kahi ni arabota kuruga keki ona kamiseti ona magakinya step ya process ciothe cia keki that is matroning the cake maundu macio mothe koguo kothi cia moko wako ni plumbing ni urakora tene akoraga ya thuri no aire tu thaici no marengira kuo na niguo tungiuga kiria kirerwo muno thiini ona uguo mwarimu ari oboro wa CBE kwina mentorship mundu uyu ni ara learn to learn. There is that core competencies of learning to learn. Kwogo mundu uyu ni arathoma na akabota gukura na andu mangithi manyitanirite ogu ukona muiretu guti mundu arionaga wira kuga uyu ni wa mwanake ndikuruta ni ugukora muiretu nginya atambete muti iguru arathoeka thitima kana ni ugukora agikira ceiling na guti wira ungiuga ati uyu ni wa muiretu kana uyu ni wa kahi na ndirakwira wira uyu ni wiketwe na njira njega muno thiini wa Kirinyaga County. Ni ukugwetete horo wigi uria maundu mekagwo tene no ria marekwo thiku ici tadu hari urugi wa keki ni nyonaga thiku ici kwina nginya machine cia gutukania mutu machine electric tondu tene donaga mutu atukanagio na muiko na nginya muthimire wa indo itiganite uhuthiri wa technology kana mitambo ya kiriu uteithiriirie mawira ma thiku ici na njira iriku na andu mage take advantage ya taiguru rigie mitambo ino ya kiriu nginya hari horo wigi tondu thiku ici kwina nginya AI ukumira ndenda kuruga velvet cake kana keki ya muthemba muna ndenda undarĩrie uria ngwika wira waku ukahuthio na makiria wira wa digital maundu ma matukwaya that is the digital world ni mateithĩtie muno nginya maundu ma urugeri wa keki ngwirire ta riu ungikorwa ni wanjira ni ndirenda keki na ndirenda tuthoeke bathi ni ukaga ukame feed
kwe either ona no thie kwe chat GPT no thie kwe those things to do with the AI nega kurutira ega kube design nyingi no kamera ndenda kuthoeka design ya mbere nguthia atia ega kube instruction na wekete uno kubota kuthina mbere na gukura wega na kuruta wira njirere agirire wakorwo ni kindu urenda kuruta uria kibana ni ukaga ugakibora mbisa wakibora mbisa through your gadget egoka ekurutire exactly nekwire this is the amount you need wakorwo ni open tondu open yo no athi market itikorwo ibianene ko open depending ni company eriku ni ukubora open yaku mbisa no mere open yakwa neno njira eno ekuruga keki kiro ici na ndagika cigana na uguo niguo go key in nega guteithia actually the digital world has really helped na nikyo ona tukiruga keki tubia na beni arugi ma keki we also want to be digitalized. We want to be computer literate. Na rira tura interact na mokana rira tura bango rira tugwikuria no tumeraga ni wega gukora uwi wakwa ni ku balance wakwa ni go keep record wakora ni expenditures yaku ni rabota go key in nega kwera whether you are going at a loss or a profit. If you are going at a loss they will advise you on what to do na tuthiete uguo kona wira ni urabotha muno na ni uratwika mwega no kiguo ki enjoy gukora with the digital world. Yes tukeli ora kodisia mongota riu rimo ni uthiaga garage wakora mechanic uri uthondekagira gakari arakwira igangari hau ageta imwana cigana ona ciohorage ngari iyo agathi guthondeka ngari gitondu ena ngari ta inya no gakora mwana kio cie hihi ni gwakara kanyumba handu hana na athondekete mbeca ciothe na mechanic ucio no bona warutere technology ya kiriu ni ikaraga igicenjagia uhoro wigie go sharpen skills ugitabania na njira itariete ni gukorwo mundu athondeka for example ngari in the late 90s niu ni gwokire ngari automatic riu ni gukite igi cia thitima kwinora ku nyingi muno ni ciageria ku embrace or to gukorwo mari enabler hali development of the technology. Taruta KCATI ni train ogwo ohoro wa mechanic. We are training on a hybrid cars. Na tutorekete kinya tugolete kinya tugaorganize simulators. Hali mundu agukorwa agithoma the current model of the cars. Tado current model of the cars like now ukona it involve a lot of sensors. It's all electronics. Nita battle, nita ratoro kinya na battle. Kule gari kinya masensa macio, kia kinya hado kinya hena hatari save, ukona kinya ne arogama, ne age na braking system. You know that. Lule mathomire kijua kali le, kale mamenye ile, tado mekaniki igim by the way, kale maena kugugu jale. Nikugeria. Kaigira garage akonorera ohoro maguru akonorera athondekwo nake ri akogona ni ndatwika mechanic no dali na technicality na skills ya wira ucio ru andu tacio ri mabati ni gukorwo magiokata those kind of a college like KCATI where we are moving with the current technology nigetha makageria ku upgrade in those kind of technologies. Toguo kinya mwezangu uga horo kinya wa keki raruguo na AI iko umore ure igukwenda ru maundu macio mothe ri ndungimenya uri jua kari-ini no ginya uingire kirathi ina technical school alafu ira korona align with the current technology. Nigetha no githie gwetha kawira handu ni uronia mundu at least wina karatathi karona ni wathire ugithomera exactly ona gikuhira ni arona ni nigetha mundu akagia na confidence na thank you muno kataba tuthikure county ya Mombasa tunyitana mwandikito moro weto Francis Mande na kene ani nanyitite me muno ciguru rigi horo uyu wa kothi cia moko tuigore marauga ucoke tuthie na mbere.
Thengio na ngatho nyingi ni ndira kunyitana njira njega hande guku gicwa-ini na kwa ihinda riri ni ati ndi thiini wa tauni ya Mtwapa guku ni kaunti-ini ya Kilifi na kuria turagithi na mbere na ndereti ya uge wa muthenya umuthi ikigie uguni wa kothi cia moko tugukorwo tukiaraniria na amwe a arutwo aria makoretwo makiingirana kana magikuruhania na kothi ici cia moko muno makiria aria ndinao haha ni aria marakiruta wira wa kothi ici cia moko wa gutuma nguo ni megukorwo magitutariria uria makoretwo magitwarana na kothi ici na magitwire kana hihi ni magikoragwo na support na njira o yothe na no tugukorwo tukiaraniria na mwalimu wao nigetha nake agitwire uria makoretwo magitindikana na kothi ici. Hamaritwa njitagwo Elizabeth Macharia na cukuru uyu witu witagwo Mama Touch Royalty Stitches. Aya ni arutwo akwa aria mokaga kwirutira haha ni ndi mwalimu wao na kothi ino ni njega tondu ni hotaga kuhe mundu gia kuria na kurugamirira muturire no riwa arutwo taya moka ringi ni maremagirirwo na ni kwirihira school fees yao nigetha mundu amenye tondu he grade 3 grade 2 na grade 1 no gakora matire no hoti wa guthie step icio ciothe no mundu agia na knowledge ya kumenya gutumana machine agigia machine ni ekuhota gwitumira ona mucie no nege ya kuria witoria tungi hoya kuri andu aitu ni ku support andu aria matehotete na nigetha tuhote kumateithia na kothi ici na mundu agakorwo ni ekuhota kwirugamirira ona akahota kwandika andu angi. Kothi cia moko thaa ici nicio ciraria ona na kuunja mundu wina kothi ya moko mbere muno na ona tariu ino ya gutuma ni rendwo muno ni andu tondu wa fashion and design riu ni ingirite industry-ini na gutuma ta makati-ini uguo koguo kothi ino ina demand no ni gugakorwo andu matire no hoti wa kwirihira guthoma githomo kiu. Mimi kwa majina naitwa Purity Kalama, ni mkazi wa Mtwapa. Nilifurahi sana kujihusisha na hii kazi ya mikono ya kushona. Wakati ninasoma niliona ina manufaa na inatusaidia katika hizi shughuli zetu ndogo ndogo. Changamoto ni kwamba unaweza kuwa unatamani kuendelea ukakosa hiyo na hizo school fees. Unaweza kuwa unaendelea kama hii kozi mahali tumefikia bado tuko grade 3 ambapo kuna hiyo grade 2 kuna grade 1 unatamani ufike hiyo mambo ya school fees ikakatika. Kwa majina naitwa Teresia Kaingu, najivunia kuwa na hii course kwa sababu huwa haiwezi tupa mtu hii kazi. Anawaambia wale ambao wako kule nje pia waje wajiunge. Thengio na ngugiciria no wakiiguira uria marakiuga ni marakiuga kothi cia moko ni imwe cikoretwo ci cia bata muno na andu ni makoretwo makiyumiria na njira nene gutindikana na kothi ici na mwalimu nake agagitwira ati thengia gukorwo kuri na andu aingi muno marakienda gukikuruhania na kothi ici ni kuri aria matakiri no hoti ucio munene ni marakienda wona makirikia guthoma mundu agagithii akona kamacini gake handu agukiiga kawira gake agakiona ciringi 3 no mwakiuga ucio niguo thina uria munene makoretwo naguo na magakiaga ona support kuma kuri andu angi kana kuri honge o ciothe makiuga ucio noguo thina uria magikoretwo noguo na gucokia mwaro na kuri studio handu-ini ha Inooro TV kuma guku gicwa-ini guku ni kaunti ya Kilifi nie njitagwo Francis Madi. Thengio muno Francis Madi ni utumenyirie uhoro wigi kothi ici cia moko muno cio wa gicwa-ini kuu ni mwena wa Mtwapa twamba tuikerie nigetha twikumenyirie maria marathi na mbere na kuharirio maria megukinyira ona cihanda thaa 7 cia miaraho ni turacoka tucokererie tuthi na mbere na ndereti itu muthenya wa umuthi ndugathenge mitambo-ini ya Inooro TV. Muremi wa waru na nyanya hindi ya heho mimera yaku ni thinagio ni mbaa kana blight na ni undu woguo kuma Kenagro twina dawa iretwo Tajiri iria igitagira mimera yaku kumana na guthukio ni mbaa kana heho. Huhira Tajiri o riria wona dalili cia mbaa mimera-ini yaku hari githimi kia gramu 40 hari mai lita 20. Wega wa Tajiri igitagira mimera iria itari mirwaru oro hamwe na kuhonia mimera iria inyititwo ni murimu. Uhoro makiria araniria na ithui kugerera namba ici. Gitera maciaro maku ma nyanya na waru kuhuthira Tajiri
dawa njega ya kuhurana na mbaa kuma Kenagro Suppliers Limited. Mungu, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuniamsha asubuhi. Asante kwa baraka na neema zako. Asante kwa wema na fadhili zako. Umekuwa nami kwa mazuri na mabaya. Niwezeshe nikupende zaidi, nifuate ahadi zako, kwani uko na mipango mema kwangu. Amina. Dial *811*404# to get Mungu as your skiza tune. Mamwe maria tukuhaririirie inoro miaraho. Muruto kuraga muruna we na njira ya kumutemanga ngucanio-ini cia kiwendo. Ndende nyoro tuguthie na mbere kumunyita mbaru tondu ni twamenya emwe na uria turi othe wa one. Muingi wa Murang'a kuruta mawoni ngurani iguru rigie mwerekera wa uteti wa Ndende Nyoro. Haho ya ng'aragu kugumira Laikipia thutha wa njũĩ imwe kwanjia kũhũa. Na bara ya njohi ngananie gwakĩrĩrio Kiambu kũrũmĩrĩra hathara ĩrĩa irehete. Njũĩ ndimpinĩke maramari na nĩ mũndũ ũgwati mũno. Haya, akorwo nĩ ũkũmenyaga mothe ikĩ ũtanarũgama nani. Maũndũ marĩa maingĩ mũno tuonete na biacara cia kũranwo nĩ family nĩ kũremwo nĩ gũseparate maũndũ personal ma family na maũndũ ma biacara. Mũgakora nĩ mwambĩrĩirie mũcemanio wa bici tuna igie oguni na orito wa kothi cia moko thiini wa bururi wa Kenya. Masi tugithii na mbere na ndereti no ngoda ututaririe tondu thiini wa urugi wa keki ni mukoragwo mukihuthira muno makiria thitima, na urugi wa keki ni ukoragwo ri delicate tondu thitima ingiura keki ikorahia na ithaa rimwe ciure umirugite ndagika 20 ndi kana uthii na mbere kana riwe thiraga hau kanjiriria ringi. So thogora wa thitima na tuge thogora wa biacara ukoretwo uikaire ate kana hana ate thiini wa biacara yanyu? Okay, thank you so much once again. No wega ni wambiriria ringi ukiruga keki thitima ni ciora ungika atia aba ni bot pare turugaga ati uria oe wira uyu ni agiaga experience ondo ati kaundu fulani kangikika ni abotaga kumenya uria eko overcome. Tare une to thitima ingiura ndagwa ni kurugura oven iyo yagwa ni gwikara intact nigetha urugari ucio uthie ku maintain, otherwise wa bingura riera riria hot no kari kuma na ria uma keki ne kego sink and it will not give the best quality. No cost yake kinguga it depends kana we in a small scale kana large scale. Oria uraruga from the house no gutarabuthira maindo maingi ringi ona kanyumba gaku ni kanini na gatengeganira oven ekambidaga uruge na ka oven kanini na burage kanini no gukuruga keki maita maingi ringi no etetio kiro ta 30 oguo cio biki ukonaga no guo gwikara ukiruga the whole day na no guo ira consume a lot of electricity. No ungikora mundu ena large scale ugakoraga mundu ucio ni abotete kugura kioven kinene na ringi ona ara mix na duff mixer teria nene ya kindu 20 liters. Koguo ucio mundu aratukania lita rimwe agekira in the oven once, koguo eka save kiria wagirwa ni kubuthira. And again oburi oraruga indo nyingi no gora buthira indo nyingi no cost igakorwa ni rathi iguru muno wakona ingredient tariu ni undu wa economy ura ikarite ugakora ingredient iria uraguraga kindu like 200
ukithi kugura ringi uraigwa ni irongererwo kwoguo na ringi warebetie customer keki ya August no bikyo cio ni wa December price ire warebetie customer nayo na niyo ya December ugakoraga indo ni ciongererwo makiria kwoguo ugakoraga in a way te undu uyu wa keki ringi testable muno no mundu ni agwa ni kurora niki uraruga no karuga ri ugakoragwa prices will vary depending with the seasons no akwa ne keki costing ni turoraga indo tari wakwa ne uguturuga titimerera buthika kona other cost tari packaging donke twara keki when it is not well presented na akwa ne transport Lenke jetirio keki Nairobi na ndekire nyaga no nginyanga menya ngari ire kureta keki ni gethe kinye safe ndekumie biana na public means ekuri kwa private means kwa the cost ya private means will not be the same with the public means aiwa kwa ne as you have said the ingredients if you are on a large scale wakwane equipment in your abuthira if you are on a large scale no go desire if it is a commercial business lenki muraruga megate muraruga other things ni ura require indo nene na kwa ugo indo icio nene ni getha ikubotithie kuruta waku wira waku efficiently na ko deliver on time kwa ugo prices the budget will vary depending with what you are doing standardization mwekaga atia ni getha ndagura keki January ya flavor na for example vanilla ona mweri wa kana ndokadetie keki oro iria ri iracama exact nona toria riu soda tutekogweta muthemba wa soda ugenyo soda guku ya muthemba muno cokio thio no thi Nigeria ugukora soda iracama uria wa mitigire kuria bururi-ini wa Kenya standardization niyo mwikaga tenegetha mutigirire mucamo muna kana keki ya muthemba muna ne ahana na hingo ciothe. Okay, na nikyo twina kiria turekta the organization community based organization taithwe Kirinyaga bakers iria tusemanitie bamwe ni twaragia wakora ni keki fulani yagiwa ni kurugwa uno ugakora indo iria mundu fulani arabuthira nicio yarabuthira then tukaria wakora ni icio ya prices though in every market gutiaga mundu ena maundu make areka but ni tugeragia as much tariu riria ungithi kuria gwitu Kirinyaga ta thoko ya Kagio ungioria waru bari orumatia no kiore ore mwiso oria waru ucio koraga the price is the same kwoguo na ithu tubiana ria twaikara thi tubiana ta bakers ni tugeraga kwaririria cake standard yagwa ni kwa ekiumera price iriku riu aria mate thine in such a training ukoraga mundu arambia kuruga na tondu ni arenda ku attract more customer ugakoraga keki ona nararibia 500 riu rio wa mwera keki kilo mwene 3,000 ararigwa 3,000 iraumaku so what we try to harmonize the price ni gukora na misemanio mingi ni tusemanagia frequently na tugeka those training na tukakorwa ni turera na this is the best way na then kwena one of us a discovered you know everything is discovery kekira ciaruga gwa tene ticio irarugwa thaisi so you'll find that you are discovering something new so you come you sharpen me on what you have done and you have gotten as a result so we try to harmonize the prices as much as we can. Okay. Yes. Asante, thank you muno. Bona uterebere atokete hariwe. Tokaba tuthi kuria county-ini ya Kirinyaga guku na kuori. Mwandikitwo mwana gwitwo Boni Thuku na Kenya ni na nyitite mi ohoro wigie kothi ici cia moko katuthikiririe fata wao no ria kothi ici koretwo ikimarumbuya mwena ucio. Gathoga kwa mukira mwena wa studio togwa korwo gitariria ni matwe gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati na kuria CDF kana NGCDF ikoretwo igitwarithia mihango ya korwo kiandikithia arutwo na aria marakorwo magithie na mbere na kwiyandikithia na kothi cia moko cia mahinda manini na iria cioikaine ta short courses na muthenya wa muthe tukinyeta guko cukuru-ini wa TVET wa Kirinyaga Central na uria uikaine na njira na uria uikaine na undu ungi ta Kiagungu tukorwo tukinyitanira na nyitite mina matwire fata wa kothi cia moko ni uriku na haria werekeirie gukorwo gitwara mbeu njithi mwalimu kwiriria kwa Inoro na karibu sana twire short courses irathi na mbere atia na irateithia atia mbeu njithi rito riakwa ni Benson Munene na ni deputy principal administration woku college wa Kirinyaga Central Technical and Vocational College na tukoragwo haha Kiagungu kothi ici cia moko cia short courses twina courses mithemba itatu ya mbere ni CCTV camera
na nä o må rona gå kå ä gä thiä na mbere arutwo mareka thaa ici nä koci ya wiki igä rä tu kana ciumia igä rä tu na å må thä nä må thenya wa kerä twä na koci ä ngä ya nail technology ona cabro fixing. Koci cia moko nä koci cia bata kå ringana na atä nä cia gå teithia arutwo aya må rana magä thoma haha kwä gä ra na å horo wa kwä ruta na njĩra nguhĩ na njĩra njega ũrĩa mangĩhota kwĩrĩkagĩrĩra andũ CCTV camera thĩinĩ wa mĩciĩ kwao. No mwa arutwo arĩa mareka kothi cia mahinda manini na nĩcio ciĩtagwo short courses. Ũtwĩre we weyandĩkithirie rĩ na kothi ici iragũteithia na njĩra ĩrĩkũ? Okay, niĩ ndeyandĩkithirie kwa marĩtwa nĩ Jasper Mutugi na ndeyandĩkithirie last week na tũrambagia mũthenya wa ira, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ. Na no njuge kavinda kau thomete nĩ ndĩmũgainire experience ĩrĩa ĩrabatarĩka na no njuge ici short course nĩ irakũbe importance ta student yani tondũ no ũbote kwĩyethera kĩndũ yani ũmenye nĩ ũkinya age ĩrĩa ũtengĩtegemea mzazi rĩu ĩgakinya a stage no nginya wĩyethere na no njuge at the moment no mbote kũandĩkwo rĩu wĩra ta ũyũ for the experience yenye nimepata. Reke tũnyitanĩre na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa NG-CDF gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga gatagatĩ ũtũkorwo gĩtũtarĩria mwokire atĩa na rĩciria rĩrĩa ũkorwo mũgĩthomithia mbeũ njĩthĩ aya na maroya ihinda rĩigana atĩa thĩinĩ wa mathomo maya? Wa marĩtwa njĩtagwo Susan Wangu, chair wa CDF Kĩrĩnyaga Central. Rĩciria rĩrĩ rĩokire na mũheshimiwa witũ nĩ tondũ ũrĩa onete ayuthi aingĩ maraikara me aindo akiona undu uria angibota kumweka munene no amaribire kosi ici tondu igũkorwo ikĩrĩbwo bure nĩ mbeca cia mbasarĩ amaribire kosi ici matige gũikara me aindo na nigetha ayuthi aitũ mabote kũgĩa na kosi mundu angibota kwĩrũgamĩrĩra na kwĩyethera mbeca ciao mabote kuona mbeca ciao muthenya. Ndina gĩkeno muthenya ũmũthĩ tondũ nĩtwoka tuona wĩra ũrĩa mararuta na tuona ũrĩndĩ nĩ mabotete kũ-install CCTV thimũ-inĩ ciao koguo ngakena nĩ tondũ nĩ ndona nĩ mamenyete wĩra ũcio twĩna kosi. Yes. Ngatho ũcio arĩguo uge ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga gatagatĩ na kũrĩa mbeũ njĩthĩ mathiĩte na mbere na kũgunĩka na kothi cia mahinda manini kana iria ciĩtagwo short courses na marauga atĩ gũgĩkinyanĩria atĩ no igũthiĩ na mbere na kũhũrwo njeki mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ magũkorwo makĩgĩa na kanya gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũthoma na nĩgetha makorwo marĩ a ũteithio kũrĩ o ene na bũrũri mũgima. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩcokia mwaro mwena wa studio njĩtagwo Boni wa Thuku. Thank you muno Boni Thuku, asante sana nĩ gũtũmenyithia uge wa ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa NG-CDF mwena ũcio na nginya cukuru ũcio na ũrĩa arutwo maragĩthiĩ na mbere na gũthoma. Bona warutere twacũthĩrĩrie ta rĩu ũguo arutwo acio mareka ũndũ ũcio wanjokia na thutha nĩ ndirikanaga twĩ high school nĩ gwakoragwo na nyamũ ciĩtagwo science congress kũrĩa arutwo maheagwo mweke makerwo mathundũre indo itiganĩte honge-inĩ itiganĩte na gwakora arutwo nĩ marathondeka we tũmacini makĩhũthĩra indo cia kawaida na kamacini gũgakorwo nĩ kararuta wĩra na gwakora kaũndũ kau kana ũthundũri ũcio thutha-inĩ ũcio ndũcokaga kũiyũkio na ũritũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩkĩ tũngĩka nĩgetha tũtigage kũragaga iroto o harĩa iranjia gũciarĩrwo? Nĩkĩũria kĩega mũno Bwana Mũchoki tondũ nĩngũririkana I was very much nikiwa secondary school twathiaga icio science congress and I'm telling you Kenyans they have brains they are very very innovative. Nikio kuona when it comes even in a political arena like now the kind of thing that they create through AI and all that nituonete mageka maũndũ manene mũno. Even it comes to the point of even hacking the system that they are not supposed to be hacked because they have brains. Now, I think thirikari they have to embrace narco trap when our youth are so innovative like that. Tadu niyo kuona otogo kugete san Congress. Niyo kuona innovativeness and creativity of the highest order that you can talk about globally. It's like how we talk about China, how we talk about US, when you talk about Elon Musk. Kenya, we have so many Elon Musk, so many of them. Lakini, whenever they are able to innovate something, the mother deka kiedu,
kindu gitare kionekana kana ni ma improve a certain thing in a certain direction ni a perform better na a lot of efficiency okuona thirikari ndiramahe direction, the ministry ndiramahe direction ya kumwonia atiriri undu wa inventire it can be your livelihood for the rest of your life. No tukirora ta mundu wa inventire that you that invented M-Pesa. And right now we have also legal issues concerning that. Tado I invented horo wa M-Pesa like a display wherever he displayed, but it was taken by another a system adumena besha, and they took that invention and they owned it. Kenya, we have a problem of intellectual property ownership. Intellectual property ownership. And that's what has really frustrated a lot of youth. Tado nioko invent kedo na invent kedo le ala mena besha le, they will take it in other word litakuya makaya na makahanyuka nakio ruwe kindu kire wa invent le no gigitwara San Congress le wa ikora kambuni imwe nene muno and they are making money out of it. So the government need to help the inventors na that kind of a legal right ya kugeria ko protect the ownership of their invention. So we don't have a direction adala magikora magiteithiriria kuonia mayuthi wa invent kedo kiu ni okugena na right ya ownership okay protect so it become your asset for your livelihood. That's what we lack. That kind of a knowledge and education about that. Na nikionaga maundu mundu ni athondeka kindu within no time tando gutire direction na heo gutire that kind of a mentorship to be given okona undu ucio no orira. But we have inventors. We have very creative minds in Kenya. Yes. Thank you muno. Masatukirekia mundu mwithe handu urarigwo ekoya direction iriku thiini wa githomo kana thiini wa mutura ni ugwetire kaundu kega muno wauga gutire mundu uciaragwo atari na kaundu gake kamwanya karia no etuikaga wega gukira andu aria angi me hakuhi nake mundu mwithe urarigwo hiuratwirora na akarigwo ningi menya na kigoragwo ndi mwega na ki nigetha menye uria gunora skill iyo ri ungimwira ate? Okay, tari no gukorwo kwi na muyuthi kana mundu ekarite bandu na ndari amenya kiria kibeo kiria nakyo thiini wake. Na nguga kibeo ni kaundu kothe you find yourself kana ni wikoraga ugeka without a lot of struggle. Ugekora wina passion ya gwika kaundu kau. Tari no ukore kana kanini ni karoya gakari gakarutania na gagathoeka. Ukamenya ucio already ena kibeo kia thiini wake ena uinjinia. Ni ugokora tari utwa ithue ni njugaga tani ndamenya from my teacher ora twaruganagia tukatukania. Ndainuka mucie na tondu ndiakoragwa no boti ni ngokora ati ngioya ndoro gathoeka ati ni gakeki na ngambia gukainira ngeina gakata keki tumaundu tatu ngekora thiini wakwa ndina that thing erani drive na rimwe koyaga wakwa ne bluebird gacukari ugatukania ukageria kuruga uria werirwo na muthanga no ugakora ni undu wa lack of know how ugakora muthanga ni utukanire na keki no ni undu wa kwenda ugakora no urenda kuruma gacukari kau kaitekire muthanga-ini kwoguo kiria kithini waku that's something drives you do without struggle. Wakwa ni kuina wakora woyaga tarwa ni kaire tukaratuma njwire ukoraga gatumire nyeki na kathoeka mikwa. So there is something in that child. Na otora mwalimu akwaragia akigwa ni njigirwa kigweta oboro wa CBE so much about it. Mundu ucio ngimenya ena kibeo kiu ukamuteithia ku build capacity. Na riu ithuiria tusemanitie twikirinyaga bakers tukoragwa tuki build each other. Uka build capacity ukathoma kaundu tarari uwi kwoguo muyuthi ucio eku onaga gwika undu even including dancing including swimming all those things
indo icio ciothe makoragwo mageka kou kaundu kau ukoraga ni uraigua kienda gugeka wikirire kio na ko build capacity no ucerie mundu no korona tuthiete in such a course no ukore mundu ekite kaundu kau akangufa ukamuria kaundu gakageka gwatia kathiaga atia na wathie na njira yo ugwikora no twikire a master of it and you build capacity koguo moyo thindaga kome bau ugerie ku discover in you what is that hidden in you ne kaundu kau kari ku kethiine waku ungeko te struggle even though it will not be perfect there is that something we koraga ni wigagua kienda gwika wakwa ni kuina sing properly waina urikoraga ukiro ahia na mugambo cio waku no wine urikora at long last no ingira bandu uratrainwa na watuika perfect the same case to the cake. Thank you muno. Bona rutere andu acio thi ungimera ate tukirikia na ndagika imwe andu aya thi ethi ni kumera kwina opportunities cia mathomo na agikorwo kuri kothi wikite agikorwo uri mwena wa jua kali no ni koleto kiruta maira maujua kali umenye ni undu wa bata muno kuingira in a training schools nigetha at least ugena maratathi those kind of a certificate they are very important tadu not only guthondekera andu ngari one on one no gikinya na kind of a business no heo kinya tenda kinya kwa government because you are highly qualified na aria matekete any kind of a course tadu twina like most of the colleges like ICTI we have an intake that is going on we usually have three intakes we usually have in January May and also September. Okay. Now September is ongoing. We are still taking. Mundu wothe kiria ageire secondary school. Ndagakue ngoro. Aiko wageire ugukorwo ri technician munene muno oka KCTI. Thank you. Agikorwo wageire kiria wageire we always have a program and we are going to direct you because we are going to do an assessment to see what you are able to do and to improve on our ability. Thank you. Kogo, there is hope in terms of career development, in terms of self-reliance once you get those skills. Asante. Right. Thank you muno gamucokeria ngatho cia mwanyaga ni aria tumana utuma hamwe na masimu nene ni murugi wake kina mukuria wa kothi cia mako kule kaunti-ini ya Kirinyaga na mundu witwo Peter Warutere nake ni murugamiriri wa thukuru wa KCITI guku thiini wa kaunti ya Nairobi na nje tago muriki wa mucoki ndirona Jambe gwitwo Ikuwa wa Mboci ethagathagite o wega nena kagoti gaka ona gaka karengetwo moko angarite takarani ka fegi nigetha gitumenyithie maria mahanikite kuma riria guthererukire nginya ithaa riri cierekeire gakwihanda thaa mugwanja cia miaraho na nijitaga muriki wa mucoki tukinya hau thiini wa uge waku no muthenya wa rucio wa gatatu na nginya rathimithi na nginya wa gatano mathaa orota maya o muthenya ugakinyirwo ni tabarire no ya mwanya ya uge waku giana miaraho miega. Asanteni sana, thank you so very much.